Ogo atumia mutumia akwa magitamanyina waku ogo kuma haha ginya ngetiria gutiro ndo matoi wa ucio ngi ginya uria wikaga ginya muthiri wake uria hana. It's a discussion makimera ngetiria gutiro ndo ona omwe matariti we no mutore hana petiko muthekaga na mwati urainuka kuhurwo no ndungiuga na thuri ingi haha ona tikone na muguku turi thiini ni mathondekagwo muci una ti ndagitari wanaundwa vizuri mzee no matingitikira kuga riu reka vaoi kana mucio kihuragwo angi marahurwo nginya ni mutumia na ciana morio makanyitanira guguthondeka na ndungiaria wira muthuri ungi toyo atiriri thina u niguo ndiragerera reke mutumia aku ni muito na ndukwaria we gutura na kuu na ngoro ugaga akana gaka thutha ai ona kai waingira muciga na gaka kunyita ugakaroroka no ugakira ugathitoro rucini ugokira gagithukuru ugakarora ugaithira bathi ni cia thukuru na ai ginya muthiri uyu ai ono warega kaimbaga no ndo mundu wikara thi wire ene kindu kiu gigukuria ginya ugakua ginya ukaharuruka irima no korwo ni mutumia ni angitite ungi na makaria na magacira tiga uguo mutumia ona gikiona kana gakohana ete ungitoka tandorera kana karia biu unjira kana ndio ndira sense takarore biu unjire akarora kai ona ndo na tari uria guciragia kamera ndakorwo ona uria nguonaga we tondu yo kuonaga atia nyona kahana waiganjo akiriguo ne kuma hau ne mahona na matigare to hiyo regi ne mahil na ngoro yake ni